Wengi walikuwa wanatarajia ya kwamba tutasema tutafunga nchi tena. Kufunga nchi haitasaidia kwa sababu vile nimesema, serikali haiwezi kuwa kwa mlango wa kila mwananchi. Kwaya gukorwo akenya aingĩ mararĩ na matanya ma atĩ wona thikũ 21 ciathira iria ciagathĩkirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, bũrũri waya kũhingwo rĩngĩ kumana na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 na njĩra nene, no ĩndĩ ũguo tiguo kwahanĩka, na mũingĩ kuma kũndũ gũtiganĩte ũkĩruta mawoni mao ngũrani igũrũ rĩgiĩ ndũmĩrĩri ya president gũkũ, makiuga atĩ nĩ ĩka ũndũ wa bata nĩ kũhinga irabu, kuona njohi ndĩrĩ mwarimũ, ona ningĩ arĩu matingĩhota gũthingata mawatho. Ũndũ ũrĩa ũrĩ ho nĩ ũhoro ũcio wa kũhinga ba irabu irabu cia ũguo ahinga nĩ wega biũ, tondũ mũrebi ndarĩ hĩndĩ angĩ keep distance, mũrebi ndarĩ hĩndĩ angĩ observe maũndũ macio maheanĩtwo nĩ Ministry of Health. Na mwena-inĩ wa kũhingwo gwa bũrũri ona kana andũ kũgirio kũingĩra kaunti iria ingĩ, makauga atĩ rĩu gĩtingiuma kĩhoto takorwo nĩ kũhingirwo, kuona o rĩrĩa mĩhaka ya makaunti yahingũrirwo no ũrĩa andũ mathire ithamĩro na arĩa angĩ makĩhungura matũũra matiganĩte. Ũhoro wa kũhingwo kaunti rĩ, ũcio naguo nĩ tũrawĩtigagĩra mũno, no nĩ twakĩona onake mũtongoria wa bũrũri no aragĩtũrora macirahi maitũ, tondũ angĩrahingire rĩ, andũ arĩa me kũrĩa icagi-inĩ onao nĩ maiyagĩra indo Nairobi, ithuĩ nĩ tũthiaga kũrĩa kũgĩra indo na andũ, ona ithuĩ nĩ tũngĩahinyĩrĩrĩka makĩria. Na ũhoro ũcio aria nĩ mwega, tondũ harĩa tũrakinyĩte kũhinga bũrũri ũrarĩ ũndũ wa tũhũ, nĩ tondũ mũndũ ũrĩa wainũkaga nĩ ainũkire o rĩrĩa ahingũrire, na ũrĩa ũtarainũkĩte rĩrĩa araiguire kwĩna mũcemanio wa magovernors na nĩ amenyire no kũhingwo, nake nĩ arainũkĩte. No ona kũrĩ oro ũguo, kũrĩa mwao matanakenio nĩ ũhoro ũyũ na atĩ kũhingwo kwa irabu nĩ gũgũcũngĩrĩria thĩna mũingĩ, kuona andũ aingĩ arĩa marutaga wĩra irabu-inĩ rĩu nĩ megũbutwo mawĩra. No handũ hangĩ ndona ta hahinyĩrĩria andũ nĩ haha ha kũhinga irabu, tondũ irabu ciandĩkĩte andũ aingĩ, na andũ acio andũ aingĩ rĩ, megũthiĩ kũ? Rĩu kwa ihinda rĩrĩ o mũndũ egũthiĩ na mbere na kwĩyũmia, ona ningĩ kũgeria gwathĩkĩra mawatho ma kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagathĩkwo nĩguo ndakae gũcemania na guoko gwa thirikari. Jukumu ni letu, kila mmoja wetu kuhakikisha amelinda maisha yake na maisha ya wale ambao ni wapendwa wake. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui.